Ona rĩu nĩ e handũ holiday in an undisclosed location. Wewe. Yes. E gatagatĩ-inĩ ga Zanzibar Aya. na Dubai. Yes. Diaspora. Ndio. Nĩ no mũhaka tũ protect the board cia tũtingiuga harĩa arĩ tũheane Google pin. E gatagatĩ ga Zanzibar na Dubai. Oh, yes. Tũtikwenda kũmũthengũra. Yes. Ĩ mũnene ndatengegũragwo nake i. Ndio. Ĩ. Na andũ aya marauga atĩ akĩenjo meme atĩ nĩ aronwo na kamwaria. Ĩ. Icio nĩ mehemehe. Haiya tũtigane na ũhoro ũcio Gũtirĩ tiguo. ũndũ ta ũcio. Eh. Ĩ development ta icio nĩ tũkũmenyithia members ciakinyanĩra. No rangi wa board chair na mwaria rĩ. Very good. You see, Chemistry. no marute rangi wa ũrĩa wĩtagwo wa huthurungi. One. Yes. Ĩ. Rĩu ningĩ mũngĩeroha inyuerĩ kana nako no gatuĩke invisible. Aratuĩka super brown. Oh, yes. Eh. Ĩ. Ona gũtuĩka kũrĩ andũ mahikanagia airũ erĩ Eh. ũgakora kana nĩ kerũha chua ta guka wa guka wa guka wa guka wao. Ai, awe no theri. Aca mũtige Jen. Mũtumia nĩ mũirũ. Yes. Mũthuri nĩ mũirũ. Oh, yes. Kana kerũhĩra kuona ndagĩtarĩ ici citwĩre. Eh, kĩrĩa gwĩkaga rĩ Eh. eh, ũhoro wĩgiĩ conception Wewe. na mwana gũkuo nda-inĩ na gũcoka gũka gũkũ rĩ Eh. there are environmental factors Eh. Ĩ. Iria cingĩtũma mwana eruhe Eh. no nĩ ũrona biũ nĩ ahana ithe Ah, no eh, nĩ hau. mwerũ. Okorwo nĩ ahana ũmwe wa mũno mũno ithe rĩ. Yes. Nĩ sawa ona erũha. Ndũĩ kwĩ andũ marora ũguo makona mũndũ mũirũ na kana kerũ makoria "Hey, Arĩ na ũtheri. hey." Na na he atumia matoĩ kũiga. Yes. Eh. Kariũki haha ndĩmũtukanĩrie. Tuona mwana ũcio e class 4 Eh. na kĩratũ arekĩra namba 10. Na nĩguo Kariũki e kagũrũ kanini. Ona guka we rĩ Eh. nĩ agĩkĩraga kĩratũ kĩigana ũguo. Eh. Mwana rĩ Eh. njiguaga nĩwe ũtongoragia mahenya. Gwitũ gũtirĩ mũteng'eri. Mwana ũcio koneka e wanja. No rĩrĩ Sek Jane. Yes. Ũrenda kũnjĩra ningĩ gũciarwo mũhĩndĩ. We na mũrĩ airũ. He ũngĩ nao Hapana. he ũngĩ nao gũkũ gĩthii Eh. aciarirwo mũcaina Eh. na arauga e sawa. Aya. Yes. Nginya nĩ andĩ nĩ apostĩte Facebook na akauga thanking the blessing. Bundle of joy. Nake rĩ nĩ andũ arĩa airũ mangĩhutia nginya ikara na matige irore. Arauga atĩrĩrĩ Eh. eh, nĩoĩ guka wa guka wao nĩ athiaga China nĩ marĩ jeans icio. Andũ rĩu thĩna thĩna ka mũcaina ndũngĩmenya ona ithe. Mũthuri ti mũhĩngĩci ũcio. Thĩna wa mũcaina ona ndũngĩmenya ithe nũ tondũ caina ciothe nĩ ihanaine. Ĩĩ, ũngĩthiĩ rĩu wambĩrĩrie kwĩrwo baba ako wapi? Yes. Eh. Othe nĩ mahanaine na maragia ũndũ ũmwe na gathauti kamwe. Hata nyuata ya ũguo. Ni twaja ũguo. Wangi twaindo. Thika rũndi ĩno maũndũ marĩa areheire. Nĩ ndonete mũhiki ũmwe akĩgeria kũrio ithe nũ Yes. akaremwo biũ. Iyo na ona akĩrwo rĩu makĩparĩndwo hau kĩrwo aruti a wĩra nĩ aya othe. Ĩĩ. We cagũra ũrĩa rĩu ũramenya nĩ mwĩrĩ wa ndaramenya Ĩĩ. ndangĩkũrana. Athiĩ kuorota ũyũ. Orota ũyũ akauga fanya fanya. Ũngĩ akĩrona ageria hanya tonyo. Haya. Huanya to. Hiya to. Rĩu kana kau gake by the way nĩ kanene. Ĩĩ. Nĩ kanene ona handũ ndathiĩte igongona DMC Ĩĩ. na karĩ kũu. Ndikanĩrwo kamwe caina biũ. Purely original. Caina icio rĩ Ĩĩ. itibacagia jeans ciao nĩ very strong. Ehe. Ona hatikoragwo ũirũ ona ũrĩkũ. Ehe. Gakoragwo kamwe caina pure. Pure. Ndũĩ kwanja nĩ abungwo. Rĩu mokaga Aya, gũkũ. makoragwo marehungwo. Aingĩ makoragwo marebungwo kũrĩ. Rĩu mokaga gũkũ. Ũcoke ũmũringe itherũ. Mũcaina pure. Nginya gatingũraga maitho. Agũra tũnagaru. Abafunguagi macho. Kana kau nĩ kamũcaina copyright. Ĩĩ. No rĩu ũikaraga ũguo kona biũ nĩ kamũcaina ũgĩkarora. Ĩĩ. No gatua kwaria ũkaigua kauga mamu ĩ ngũrĩra soda. Nako getoka ti tarĩte kahĩ karĩa gacirwo wa digital. Ĩthĩ atumia Kikuyu. Ĩĩ nĩ kahĩ karĩa gacirwo wa digital. Etoka ti rĩu ũguo. Kĩrika-inĩ kĩu rĩu. Ndũngĩmboeka wĩ nake. Ĩĩ. Egũkũhe ndeto ũtoge. Na gatingĩkorwo kamũ kamũ kĩrĩa kamũ kamũgĩthii. Nĩ kamũcaina biũ na No nĩ kamũgĩkũyũ kararia gĩkũyũ. Yes. Wakikuyu tunajua kupenya eh. Ũkĩmũrora nĩ mũcaina copy paste. Ĩĩ. Nginya no ũthiĩ ũkarĩrie gĩthũngũ. Eh, how are you? How are you? Kaigua. Ndikuaga gĩthũngũ. Nĩ ũrona nĩ kamũcaina ga biũ. Rĩu kwanja nĩguo wonaga Eva nĩ tondũ nĩ kamũcaina na kena gakuo ka ngoroba. Oh, ici ciĩkĩragwo cia kĩrĩa? Cia tũirĩtu. Ĩĩ. Kena nguo ya ngoroba na nĩ kamũcaina. Ĩĩ. Na kena mbata ngoma. Tũraba. I tell you, no nĩ tũgĩe na wĩigĩrĩrĩku mĩciĩ-inĩ itũ tondũ yes. ciana nĩ cithiaga ũguo cigakwendia. Be faithful tafadhali. Oh, yes. Ii. Being counselors here. Ana saganya. Hapana tembea tembea nje. We kaa pale ulipo. Eh, Oh, yes. Na itakuwa sawa. eh. Ii. Hakuna haja. Ndio hiyo. Wewe kaa hiyo. Na bado uko udhaya? Eh, ba huko huko wewe fanya hiyo. Sio huko kuchanganya changanya hiyo. Udhaya na kuendeleaje mzee? Wako sawa zaidi. Okay, nitawaambia hiyo. Na mambo ya BBI unaona vipi? Fanyeni hiyo mtakayofanya. Hakuna njia ingine. Mtamenye kama mkauka mwingi twaranĩrie kũhĩtũkĩra 20014 na Kameme FM official. Mwago wa kwĩgangara nĩ hĩndĩ wa mbĩrĩria thaa 8 ĩtigarĩtie ndagĩka 16.